Marĩ na irauni ciao, macibu na anini ao marekinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩa mwanya hamwe na maabitha angĩ gwĩkĩra thing'a mbara ya kũhukia ũruithia wa mwana wa kairĩtu, ũndũire marauga nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda na wĩyenjerete hariku thĩinĩ wa kaunti ya Embu. Embu is one among the 22 counties that we call hotspots areas of female genital mutilation. The percentage of FGM in Embu is at 30.7%. Agĩtongoria bodi ya kũhukia mĩtugo ĩno gũkũ bũrũri-inĩ, Rachel Shebesh nĩ ahithũrĩtie atĩ marigĩtarĩ na atungati a arwaru arĩa maritaĩte nĩo kaingĩ maranyuithia tũirĩtu rwenji, na gũkĩrĩ ũguo akarutĩra maabitha wathani wa matũra mũkana mũhiũ wa kũhĩtana na andũ acio. We are finding that we have nurses and retired nurses and clinical officers are doing it in their clinics. It's called medicalization. We said let's arrest a few chiefs and assistant chiefs and a few doctors and close a few clinics. I'm not kind because we have the laxity is at the level of the assistant chiefs and chiefs. That is where the hole is. Kuona macibu na anini ao nĩo maitho na matũ ma thirikari matũra-inĩ, Shebesh amorĩtie matigatĩre andũ maũthĩ no wothe ũkũnyitwo agĩtabania ciĩko ici mamumbũranie nĩguo watho woe mwerekera waguo, no matikohwo moko nĩ magoti marungu wa mĩtĩ ma itũra. It doesn't matter who, whether it's a teacher who is in the society is placed highly, whether it's a pastor whose daughter, doesn't matter who it is. Our fundamental work as government and the president is to protect the girl child. Commissioner wa kaunti ya Embu eranĩire kwerekeria mayũ mao hamwe na maabitha a wathani wa matũra harĩ kũhukia ũndũire ũyũ ũrĩa wĩkĩrĩte kaunti ĩno igeca rĩa kũhinyĩrĩria mwana wa kairĩtu. Kindly let us do all what we can to ensure that FGM is a thing of the past in Embu County at this era. Don't hesitate to take action on any parent who is letting loose their children to do anything that is not wanted in our republic. Amatarĩte kwĩiguithania na andũ a itũra nĩguo makamenyaga marĩa marahanĩka nduma-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.